stesheni ya Inoro TV. Murarari geithika umuthi ni mweri 18 September 2025 na ino ni Thursday njega iria iratutwarithia na mbere mahinda-ini maya na hwaini mwega urotogorwo na thiini wa studio citu turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Hwaini no na twina our very good favorite doctor etagwo Dr. Emma Karari, cardiologist, augaga arigitaga hearts and the heart, ngoro ya guturwo na gutihio na ngoro iria ihuraga thakame cieri agahota gucirigita. Na ho ine tugukorwo tukirora horo igi heart failure niki hitare gitumaga ngoro kinya handu kaigwa ni anoga ni aremwo ni wira wayo riu ikaigwa tumefika mwisho. Ni tukurora itumi citiganite koguo reke nyamukagire kiuria giaku nigetha ngwiraga atiriri mukami mugeni atigagiria njau reke tuteithanie thiini wa 22488 nigetha nguririe kiuria giakwa gikorwo especially wanagia na experience ya murwaru wanyu akoretwo na uhoro wigi heart failure. No mbere ya uguo ri tatiga guikaroro uguo ndukahofanirio ni kiundu gitumi andu aria makumenete mambie guguthekera tondu ni witanire harabe ni umekirire WhatsApp group ni maumire ni atia ni nako apana ni tondu wa kwirigiriria macio mothe tareke tuke hari insurance ya CIC Insurance Group na ngomenyithia ni marugamirire tabarira itu hwaine wa muthenya umuthi ni matwiraga ati ugima mwega waku wa mwire ni utonga na koguo CIC Insurance nimeteketie ati gikiro giothe kia muturire waku gifataire urigitani wa gikiro kia igiro biu uria tugaga quality health care na nikio mubango tariu iria gukuonia kahindini gaka ya CIC Family Medisure ni weyo ukuna family hau wako sawa sawa aya ukuheaga ugitiri muiganu hari we na family yaku yothe na kuma urigitani wa inpatient uguo ni kugate family no yothe tugekorwo ni muthuru woete insurance kana ni mutumia woete insurance egukavayo yothe ningwiraga ndacothirie mutumia ni nyonaga tari ritu tondu ndiringihitie muno turia tumia ni tumenyanaga na koguo gikorwo muthuru wake ni amuire kaveno ya CIC Family Medisure ni kuga ati hindiria gathie kuheo mwana mubango-ini udakare ho na ciringi ona nginya hindiria gabatara mwana ucio njanjo outpatient ciana ici ciere gukorwo magego macio gutire kindu makariha na ningi murwaru angihuruka no ihotaga gukorwo ikimutangikira oroho ukigia na mutino wa farafara CIC ni makurihaga we besha cia kinya oro milioni emwe yes magakuriha rungu rwa personal accident cover hari aciari aitu aria mena miaka kuma 60 guthie na iguru CIC Insurance Group mena mubango reto CIC Seniors Mediplan uyu haha ucio ni muthuri na mutumia wake mekeneire ni pension mararia miaka yao ya ritani kinyire na taringi hitaringi no gukorwo kwina muciari muciewe ndari na pension handu ndari na mundu akumurihira insurance nowe no mugi atiriri mutikugucaniria ringi gutinda mugithondekithia ciari mwira ni atiriri katutangimarihira CIC Seniors Mediplan ekumarigitira na ki tari wagikorwo ni chronic illnesses iria twiragwo ati citikorugamirwo ni insurance merungurwa mubango uyu wa CIC Seniors Mediplan ni mararugamirwo ikarugamirira nginya mirimu itahonagwo narua igacoka tungata wa ndagitari micire kana home based care na motungata mangĩ maingĩ we muruti wa wĩra kambuni-inĩ cooperative sacco microfinances CIC Copcare Medicover ino ihaha ũguo nĩ ĩrakũmenyerera wega mũgakorwo atĩ nĩ mũratereta gato gũceranga na arata mataragũteithia ũgacera na arata marakuonia atĩrĩrĩ ũngĩnyitwo nĩ hatĩka ya ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũngĩka atĩa na hau nĩho CIC Copcare ĩrokĩra CIC nĩ maracoka makaheo na ũrigitani harĩ mũndũ oro wothe koguo tikuga ati no andu mararuta wira andu akuru kana family ginya we mwene kiumbe no witware umerendere insurance nigetha mbiri ya thibitari ndigakuhofanirie na murimu ni uramenya nduhuraga riboti kwaga tugoka rucio tugokoke apana any day na nducaguraga ni kwa urathie koguo gitira we andu we mwene wigitire na andu a muci waku umuthi tikira kuya CIC Health Insurance na kadisho ciothe cia CIC ni citikirigitwo taru Dr. Emma nioyaga nikioronoketie umuthi arita panelist umuthi are hono CIC umuthi danoke mugane witu leo amesimamiwa kabisa haya na koguo cigetikirwo makiria ma thibitari 1500 guku bururi-ini kwigira cover yaku ni ndirenda utume SMS yaku ritwa medical cover ugutuma kuri 22471 ucoke ningi 0703 099 000 0703 CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Dr. Emma habari ya jioni? Mzuri sana Wamboi. Hana atia? Demwega fiyo. You're very smart. Thank you. Yes.
Yes. Hana wega muno. Tike ngoretwo nĩ Ngai na akahe ngoro njega na ngoro ĩna hinya. Ĩni. Na nĩ gĩkeno mũno gũkũ ũmũthĩ kwaria ũhoro wa mũrimũ ya ngoro ĩno ĩhũraga. No nĩ ũkĩũĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ njaragia ũhoro wa ngoro. Ngakũririkana ngoro ĩrĩa ĩngĩ. Ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ nayo nĩ ihutanagia na ĩno ĩhũraga. No ũmũthĩ tũrenda kwaria ngoro ĩno ĩhũraga thakame. Ĩgakinyĩra mwĩrĩ, ĩgakinyĩria tombo, maitho, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ igakinyĩrwo nĩ thakame. Rĩmwe nĩ ĩremagwo nĩ wĩra, ĩremagwo nĩkĩ. Na nĩ itũmire gũcingĩka na nĩ atĩa tũngĩka. Yes, exactly. Na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ngoro. Apparently tene kũrakoragwo nĩ mĩrimũ ya cancers. Ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya respiratory ya kũhuhia na mahũri na kĩ. Thaa ici mĩrimũ ya ngoro nĩyo ĩtongoretie kũraga andũ. What is happening? Twambie hau nĩgetha tũcoke tũke harĩ heart failure na kĩmwĩrorerie tũtũmĩre kĩũria gĩake akũrie we. Mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekete mũno thĩinĩ wa thĩ ona bũrũri ũyũ witũ. Ũrĩa tene nĩ malaria ona ciana-inĩ tũmĩrimũ infections ketuge pneumonia ciakoragwo cigũrũ mũno anga TB, HIV hau nĩ tumĩte. Na mũno wa Boiri na ithikĩrĩria itũ na twĩroreri rĩ nĩ ithuĩ nĩ twahenirio atĩa. Ndanoiga ũguo kaingĩ. Yes. Mũtũrĩre ũrĩa twatũraga tene, irio iria twarĩaga tene tũgĩtiganire nacio. Rĩrĩa maũndũ ma gĩthomo mokire na ma mawĩra magĩũka, to nĩ mũndũ wathiĩ thukuru atiga kũrĩma, atiga gũtinda gũthiĩ gũtaha maĩ kuna ngũ na gwĩka atĩa, rĩu athiĩ taũni. Kwanza nĩ tweherio na kũrĩa tũrathiĩ thukuru magũrũ tũtengerete tũtarĩ iratũ. Rĩu ciana igĩra tũtagwo mũciĩ igatwarwo ikagĩrwo. Mũndũ aingĩra wĩra athiaga wabici agatinda ikarĩte thĩ. So tũkĩaga kũhũthĩra mĩĩrĩ itũ. Rĩrĩa twatũrio nĩ gatheri na gakima, ona ĩngĩ twetaga ngunja gũtũ na marigũ ma gũcina, na marigũ ma gũcina, ona mũkimo tene wakimagwo wa marigũ wa marutu. No rĩu twathire twaru-inĩ, kamũcere-inĩ, cabaci na tũgĩtwara twarithia mandathi, pizza. Rĩu haya mokĩte thutha rĩ nĩ pizza rĩu ũrakorwo na mũndũ mũgima mũkũrũ atĩ me hau na pizza na soda nĩcio irio. Diet mĩrĩre tũgĩcenjia. Ningĩ tũkĩona gũthiĩ gwĩka wĩra wa moko, wĩra ũrahũthĩra mwĩrĩ, nĩ twandĩkire aruti a wĩra. No arĩa twatigĩte gĩcagi aciari arĩa matũciarire, kwanza andũ a generation yakwa, arĩa me mbere yakwa hanini, arĩa me thutha wakwa hanini, tondũ twakũrire na thĩna rĩ, tũtirenda ciana citũ tũkona tarĩ thĩna twarĩaga, tũtiamenyaga ĩyo nĩkĩo gĩarĩ kĩgitĩri. Arabu aciari aitũ rĩrĩa twagĩire twĩndo rĩ, tũgĩciria tũrathime aciari aitũ, tũkamandĩkĩra aruti a wĩra. Ndũgathiaga mũgũnda, nĩ ũrĩmĩte, nĩ warĩmire, nĩ ũrarĩmĩra, nĩ ũrarĩmĩra. Ikarathĩ na gĩbũyũ gĩa cai. Reke ngwĩre ndanaria na ciana cia aciari ndĩrarora, tondũ ena pressure na rĩu moigire nĩ mũrwaru ndakanaruta wĩra. Rĩu hau tũkĩhĩngĩca, tũgĩcenjia mĩrĩre, tũrĩaga irio itarĩ njega thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, tũgĩtiga gwĩka exercise. Andũ ona makĩenda koritũ, rĩu nĩ ndĩrona andũ Kenya makĩendia kũrĩa rais, ũhoro ũyũ wa ũritũ mũingĩ ti mwega. No mũndũ mũnini atuĩkaga ũcio ndarĩ na kĩ, andũ makenda kuonania kata ĩno. Tene rĩ, athuri mendaga we gagata we, ũkonanagia nĩ wĩtũ indo na nĩ ũrĩte, you know. Ona atumia orenda muthuri arenda kuiguaga atĩ mutumia wake rĩ ndathĩnĩkaga, nĩ amũrorete wega arenda onekage nĩ mutumia. Wait, ikĩtuĩka thĩna. Mũciĩ nĩ gũikara thĩ, tũtirarĩa wega, na maũndũ makĩanjia kũrehe thĩna ũrĩa ũtũmaga ngoro ĩcoke kũgĩa na thĩna. Ũkĩanjia kũrehe thĩna wa pressure kwambata, ĩkĩrehe kũrehe ũhoro wa cukari, ĩkĩanjia kũrehe ũhoro wa cholesterol kwambata. Rĩmwe ona angĩkorwo ndũrĩ na cholesterol, ũgũkorwo atĩ ndũrutaga ũndũ mũnene wa mbũi, no gũikara thĩ tu. Na kaingĩ twĩkaga atĩ arĩa aingĩ
umaga gwaku ukaingira ngari kana nduthi kwaza nduthi niciokire igiraga andu murango riu ona aria me gicagi riu ona tene riria gwakoragwo andu aria me kuria micii-ini tene mariaga irio njega marugaga marari ma mboco mbembe na indo iria ingi makendia makagura mucere akorwo ni mbembe icio ciatwarwo githii tugaga ni ithio kiria original ithii nginya icagi-ini na kuria micii-ini ciacenjirie riu nacio irathia igikonyoraga grade ikaruta kindu kiria kiagereire kingiteithia mwiri waku na ngoro yaku igekirwo irio cia ng'ombe na cia nguku we ukaria matigari maria marakurehere mathina maya riu ugakora ati mucii andu uria tene manyuaga ucuru riu ni gacai atumia andu akuru their TV addicts tondu ikaraga thi riu ucenjia muikarire ni is a major issue alafu stress nikio itangĩtigĩra ngoro ĩrĩa ĩngĩ ĩtũmaga hormones iria ikontrolaga ngoro igakorwo iramĩiga in a state nĩ ĩrahũra kaingĩ na ihenya it is training tondu na gũkũ rĩu twokire hustling ona korwo mũndũ no ecirie hustle nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa hihi araruta wĩra ũtarĩ na mbeca nyingĩ tũkĩĩra no ona reme mawabici-rĩ ma deadlines maria maradiro namo rĩ ma bosses aria menao rĩ na demands cia wĩra-rĩ mena thayu aingĩ matirĩ so kiundu kia retirement plans ndutige aria ingi mariganagirwo atiriri meciragia waingira wira tugithoma ithuĩ twaragio nitagwari ati we wandikwo na wira ni uguo but they see hindi yo ngine megubatara tondu ni joy is also your line of retirement. When Dr. Frank Jeka, that is your favorite place. I am very concerned. Kwariria ndo horo wigi si okay fine njo ni pension ona gutuka hitari matirihite iyo haha no ni twakimongera no igatoni maturugamirire mariria ndo horo wigi importance of pension. It is not only for retirement but also mundu gukoragwo na peace of mind as a way of health. Na to muhako wakorwo wandikitwo nigetha withondeke a pension fund. Andu aritaya kiria kimoragaga na niyo aingi kwanza marwaraga ngoro na niho ngororaga gukuria atiriri tondu ngirora heart failure irokira andu makinya retire. Is it that mundu defangire? Is it that iramakora tondu so much is happening at once? Aria aingi matiibangaga one aria aingi matieguye nie ni njui jitagwo Emma. Yes. Na whether datari ona aratakwa ni moi no marute wira haha ona andu aitu nie na kujari tiraithi uigwe mundu akinjita ndagitari hihi mundu ndanathondeka andu aria maingi manyonete na maitho mariku ma ndagitari no twina andu ri nie njitagwo Emma tondu ni ndiui Emma ndatuikaga mundu ni tondu ni ndagitari ni ati ni cardiologist. It's a big title, yes. No, it does not define me. Andu aingi ma definition ya muturire wao ni title. Rĩrĩa title yo ima retirement ukamba ukerigwo. Tu ukari aingi matiebangaga okira rucini nginya hwaini urithiaga ku no ramenyerete gukira guthie wira riu hatire na wira wa guthie waikara nyumba you idle. An idle mind is a workshop of the devil. Uria waririe ni aritie ma stress igakugia aria kwanza makoretwo cini ona tiga cinia angikorwo ona ari o haria wari kamboni irari ina ritwa we ukeino koreciria gitio kiria ni ndirarutagira kamboni na ureciria gwaku ri gitio kiu nikio rihea kwanza andu aria mena ma personal personal assistants secretaries staff ukiingira gutire mundu taramenya ni waingira riu gwaku ri wetereire wate one ni waingira utire mundu ragutambura stress ikazia. What do I serve you this time? Nginya thimu kamugambo gaceke kanyoroko mutumia ri
kainga kwanza athuri maritayaga tene tondu ni akura kuru mutumia arokira agathie wira ugatinda kuu wiki agioka hwaini ni muno ona riria ringi ni aritayite ri atumia makoragwo na mihango tabote niguo kwibanga na we hau utire mundu urona manager so ugekora all of a sudden muturire wa cenjia na kiumia kimwe ndwebangire na kuri andu maroka magacoka wira na maritayite ni ariganirwo tondu uri amenyeretwo noguo oi na ni njiraga andu please inyue anini ni ona ndiraria na aria akuru wira those in the 20s murajia mawira ajia kubanga retirement muthenya uria waingira wira. That's good. CSC gushiria ni Joy Lydia ne tuthikagiriria na no igwa point yo na necessity yayo ya gukorwo tuki include horo igi pension na horo wigi health issues na retirement benefits tondu macio no marahutia horo wigi ugima mwega wa mwiri. We ndaguthaitha ati heart failure ndirambiriria ati ngoro kuhura to maundu tutu twa muturire hapa pale usipojipanga turashokoro riu no ririkane nguririkane tutanathie break yate uthie thini wa SMS 22471 umandikire kigo medical cover umereni ni ndrenda medical cover ya CSC insurance nigetha uhote gukorwo ki enroll ndugathi haraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. wigwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utangitigithia kuria Nyahururu gwa Kong'o Township kundu kwina mai, thitima, mathukuru na mathibitari. Ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega. Ni broti cia AVA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 222 kana utume kiugo plot kore 21595. Nomenya kiuria mwene-ini wa ndego mapesa? Trita ucio. Trita number 1. Uikoragwo wibangite muno man. In fact, you are my role model. Nani kama wewe ni no tawe nikwe. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kuhungura ni tuhungurite ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nui haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drained. Tabarani ni amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka ginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na ani Kihara wa Mwangi, njamba ya watho na kihoto.
gũthikĩrĩria gĩcunjĩ gĩa kerĩ na hwaĩ-inĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group na CIC Insurance Group matwĩraga we keep our word na gũkĩrĩ ũguo rĩ mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Emma Karari nĩ one of the panelists ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Dr. Emma Karari na ndona nĩ mwambĩtie gwĩtia namba yake ya thimũ nĩ egũkũrigita akĩoyaga kadi ya CIC Insurance ũtekũrĩhwo na ndũrũrũ koguo he bata na ndakũririkania mena CIC Family Medisure mena CIC Seniors Mediplan nĩ andũ akũrũ oro ndũmwe na CIC Cop Care Medical Cover na nĩgetha mahote gũkũrigita na ningĩ thibitarĩ 1,500 bũrũri-inĩ nĩ moyaga kadi ici na gũkũrĩ ũguo twetĩkĩra we na mũciĩ waku mũkorwo mwĩ covered 22471 ũmandĩkĩre kiugo medical cover ũcoke tũme kũrĩ 22471 0703 099 000 0703 099 namba yao ya WhatsApp mwandĩkĩre omere niĩ nĩ ngwenda medical cover 22471 Dr. Emma he handũ ũgũtwĩrĩte atĩ ona tũtanambĩrĩria harĩa ha ũhoro wĩgiĩ heart failure gũkorwo twĩ mechanical twambe tũrore haha bara nginya mũciĩ maũndũ ma mũtũrĩre marĩa tũtaradili namo makarehera ngoro stress ngoreka ingĩra into heart failure maũndũ macio rĩ marehagĩra andũ aingĩ mũno thĩna wa ngoro no andũ matimenyaga aingĩ magĩũka rĩrĩa ngoro ĩbĩirire o mareciria ngoro nĩ ĩbĩirire na reke nyambe njarĩrie andũ ndĩmwĩre ngwĩrwo ngoro nĩ ĩbĩrĩte kana nĩ ĩremetwo nĩ wĩra ti kũheo atĩ stamp kana sentence ya gĩkuũ tafadhali nĩ ndwaranĩte na arwaru aingĩ mũno mena ngoro very weak atĩ tũthimaga ĩrĩa twĩtaga ũrĩa ĩrahũra hinya ũrĩa ĩrahũra naguo wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo 60% and above na niĩ nĩ ndwaranĩte na andũ mena 8, 0, 8, 10, 12, 20% mĩaka kĩbaũ mũndũ no mũgima koguo reke njarie gatene tondũ andũ maiguaga heart failure moko igarĩgu bas makanjia kũbarĩria kaburi please heart failure tikuga ũharĩrie kaburi he ũndũ wa bata mũno ũrandĩkĩte thĩinĩ wa Facebook yaku nĩ ngũbuataga thĩinĩ wa social media ciaku ũraugĩte one major cause ya ũhoro wĩgiĩ heart failure nĩ hypertension ĩtarĩ controlled neno nĩ research twĩkĩte bũrũri ũyũ tũgeka haha University ya Nairobi thomithagia tũgeka program ĩtagwo Africa Heart Health tũgatuĩria bũrũri mũgima wa Kenya na tũkona atĩ thĩna wa heart failure thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona mabũrũri marĩa mangĩ nĩ blood pressure ĩtarĩ na control na pressure rĩ kayumaga kũ andũ arĩa aingĩ rĩ yumanaga na kĩ lifestyle nĩkĩo twanjirie harĩa tũiga nginya mũtũrĩre nĩ ũrĩa maũndũ matũritũhĩire either matũritũhĩra kana na twaritũhĩrwo rĩ andũ amwe mekaga atĩa njĩra cia kũgeria kũnyihanyihia stress kũnyua njohi kana gathigara na thigara na youth kwanza rĩu ĩrathiĩ tondũ thigara rĩu ti popular mũno tondũ nĩ cia kĩhingahingirwo rĩ marahũthĩra nicotine products velo lift sorry ndagweta marĩtwa no njĩtĩkĩria itu shisha na kĩ niĩ ndĩna kĩeha wa mbũi atĩ ciana cia mĩaka 20 kĩndũ iroka na ngoro yagĩte hinya nĩ tondũ wa njohi iria marahũthĩra kwanza marahũthĩra iria ndũrũ magatukania na nicotine magatukania na wind na maũndũ marĩa mangĩ ya mĩranga mĩgũka dosi ikũrũkire na ũndũ wa kũmakania wa mbũi twĩciragia no yuthi woi ona andũ wa 60s mekuo niĩ nĩ makĩte bathĩ nginya rĩrĩ Dr. Emma increase ya ũnyui wa thigara harĩ atumia nĩ ongererekete nĩho ngũkaga atumia kwanza marebangire tũcia twama macemanagia kũrĩa kanyama makĩnyuaga njohi na kuoneka makĩigua kwanza rĩu maraigua nĩ ing'ara mena kanyamu ona akorwo tondũ this empowerment atumia aitũ please rekei ndĩmwĩre ũrĩa ona mĩrĩ ĩhũthagĩra ĩthĩaga njohi ngerie gwetha gĩkũyũ mũndũrũme kuma mwena wa thĩna wa ngoro
mundurume ni etikirite kunywa njohi cuba ici ngiri o muthenya riu nduguituma neo ri soronga ndegwika atia we ndio kaigwe mundu urahura haria ri njohi ni kindu gitagwo riri ni muhenania deceiver tondu mundu ecireire ni egwika atia wona wajia ri ithio ikaraga ugekora mwiri uretia no gwitia uretia ugikemenya uranywa kireti ukaiga thii koguo please wimenyerere muno ndirahe na license ya njohi no ni ndenda atumia mamenye tondu ni marenda gukobia rume muno na this phrase what a man can do a woman can do better uria mwiri uthiaga njohi what when a man can handle two mwiri wa mutumia kanone handle one ako ni grathio ya wine na grathi ya wine tiji horu ni mwiri agio ni gusavwo a woman's body will handle one neo de guthukia ngoro so long as nake ndakahitukia a man's body can handle two na niyo muthenya no muthenya ke ngoro no ta mutumia ungihitukia grathi 5 wiki risk ya cancer ya nyondo ya bata maita 5 koguo tumenye tondu ni moigaga nga one for the road kanini ni gateithagia ngoro ama cardiologist no gwire no gaguteithie ngoro no karehe cancer mweno ungi koguo njohi ri kwasa hutagia maso cia ngoro direct ikahutia nda ni rehage kindu twitaga bad arthritis even tears there andu matahikage thakame ni thukagia ini andu aingi njohi makua ni thina wa ini liver cirrhosis makagea what we call portal hypertension mundu aratahika njohi angi makagea cancer ya ini cancer ya colon ya nyondo anywhere utire handu cancer risk itabataga koguo ri kwirwo ati kanini no nikega ke ngoro uririkane mwiri ti ngoro the niguo ni cardiologist uraria no thondekaga mundu ewo wothe na ningi rora kwanyu angiko ni kari kaundu ga kunyua njohi I'm sure psychiatrist hamanaiga unyua njohi ni uri genetics gwitha kamete ciitagia kari gwitu ri wa ni anyuaga njohi biu na family yo yari ya njohi so ona riria ndanathii twina madagitari handu ringi ni twaheo kawaini kanini ndunyuaga I'm so aware ndanageriaga kirathi ndikuhenania nio njarie ma no ndire ndahitukia na ona kaingi ni ndimeroragira tondu ni njui kwanyu gwitu jeans iria iri mami wa baba aruga muratina na gwitu kwari kenyuiro kwanza riu ngithura uhoro wa njohi ati ona ngiuka waini iria ndiroigua andu marakenerera makane karacama ndaririkana uria irumi ciakoragwo ni ucio kinjeheria no ngacoka ngamenya jeans icio cieko thiini waku so ingemenyeria ati njuge kamwe tondu tikoruke ngoro ri ege jeans na jeans ni ri muri ngora ngeina kana mugorage rucini ri ndirabatara kuruta roko nie ndingitika guthie njira iriku mundu erore mundu emenyerere tondu that kind of lifestyle is bad ari angi tuongerera stress gucope na lifestyle pressure ya bataga ni pressure ya wira ma challenges relationships ni mesie urainero rwebo muthenya ni nduri uragurira kaproti ari athuri ari angi ni proti maguta magurite tarocio ngari nyumba iria marakiirwo ni ndire ndirakirwo rora ngari ire acio maratwara ni ndire ndiragurirwo dina mbere umuthi turathikiriria ugakora mundu riu agire na stress nyingi thwa mwansiana pressure ya life ciana iroiga we Christmas turathiete kuna turari holiday kuna we mwathire gwa cucu wanyu wira wanyu no kuruga kou you know the pressure turekirana pressure unnecessary no ugite ati angikorwo muraria mitungo you are less kana nyumba yanyu ndikinyite hana ati kana mutikaraga in the green leafy suburbs
pressure yo twarehanire ya muture mutumia ararora ucio aragurie kirato kieru ona ni no ngugura ucio ena every day a new suit ona ni mashindano thiini wa wira-ini turacindanira ki andu aitu nginya kanitha-ini to wira-ini andu sande angi makoragwo show kuonania gakuo karia test na akimoroka kurora uri ungi ona ucio onawe next Sunday ni nie zuga yakora riu ri yes kubanga retirement ni kuri nduririka tubeca turia urona ona ringi ko ni biacara ureka we urarora ngania acio mahana ucio kuhana ucio ninyi ne njikagira matatu wa boy to today Dr. Hema oh yes ona ndana geithio ndi mwendeke matatu-ini we boda-ini ona titane na ndo boda mugeithike by the na wapenda sana by the ona boda ni huthagira ndigukuhene ona kwihinde ndari handu nja ya bururi na ndina boda na ngiyo thimu okay thimu no yarehirwo haria ndari the same very day. What do you mean? Out of this nation umenye hoyaga Ngai mutura muoyo ya mwaigua ngiaria uhoro wa mwathani haha ri ti ra kongoragwo nario no ni ndoiga atiriri pressure sukari njohi yes lifestyle guikara tu stress no Dr. Emma ndiraroraga kiria there is a research that has come na you are up to date of course University ya Nairobi then being the cardiologist you na mwe ministry ni ya health gushiria mukoragwo muri inywa mbere kwa mukira all the updates ni ronire a global research rathi na mbere iro come down to East African countries African countries we are not sleeping na nikio rere job market itwerethwo ni andu a Qatar Dubai Turkey Finland neko kugi tondu riu kwaga gukoma guku gwitu ri translate as hard working whereas our young generation is crashing down because we are not sleeping nego kinyire report hiyo of course riu mari of course atirire wa boy twanaria haha na ngoiga atiriri a healthy lifestyle ikoragwo na indo ici at least ithatu irio iria uriaga kuhuthira mwiri physical exercise na kuhuruka kuhuruka mwiri uyu umbitwo in 24 hours wagirwo ni ugakoma mathaa 8 nitukinyagia your brain is wired to work 16 hours give it a break mathaa maya mangi muthenya ni mathaa 24 wa boy mathaa 16 ri ndungika maundu mari urabatara gwika ukome niki kitumaga ati tuga tuthire na mathaa ma gukoma katari guciria taxes no onire gatheti in the morning we are a Shylock nation actually niki utarora hutia hau no ria ngoi Dr. Emma niki utarora kana mwaki with such a headline that we are a Shylock nation and which is true andu maratunyo nginya indo cia nyumba andu marwarite depression marwarite heart failures ona riu Shylock ici kairo yo niki githeti competition ino twinayo kwenda kuhanana na kwenda gutuikane ni ndi mbere ya uri ungi kwani tuna pesa inaenda wapi na rwa kwibanga nigetha tugekorane turitaire aria ingiri mweri uthiraga there is too much month at the end of the money tuguka tuona twarikie guthomerwo matimo ma mohoro nigetha nginya taringi mohoro-ini maitu ni tukwirwo kiria kiratuma Kenya to define as a Shylock nation tukihana ke Dr. Emma Kararia turatiri dariri cia heart failure ni riku tungirigitwo atia apart from maundu macio mothe turakanio tacoka ningi uririkane ati ungiririkana kana ni ukubatara kurigitwo ngoro CIC insurance maugaga we keep our word 22471 wandike kiugo medical cover ucoke ningi umere atiriri 22471 ndirenda medical cover 0703 099 0703-099-000 nigetha uhote gukorwo kigira cover yaku ndugathie haraya gicunjĩ gĩa gatatu tucemanio rũrĩu Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio nundu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Maria tukuhariirie inoro hwaini. We will stay put until that money checks into the accounts of our members, and not just the 2.7 billion. No. We also want 7.9 billion. Mihango ya mathomo university-ini cia muingi gutharario ni mugomo wa arutani thiko ya keri kirumaniririo. No angikorwo fiu ni urenda guteithia andu aku. Ufatie kumiriria. Ufatie guthie kuri executive wethe miradi ku. MCA wa ward ya Githurai Dionysius Mwangi gutariria gitumi gia kwenda gutiga wira. Movement ya andu kuma miaka 15 na miaka eno iri umwe na nuthu muthiru riu guku andu ni mathirite fiu magathama Nairobi. A good number ya Kenyans taisi ni masejetie mwiciririe wao wa kuhura biashara ndiwicirira ici hena biashara one mweradio thaisi biashara offline. Ojoria Nairobi gukaya ni wojoria gucoka thi. Na Jimmy Wanjigi kwanirira kuhuranira giturwa gia president na kiama gia Safina. Harambe Shamba! Harambe Kaito! Ahadu aito! Ni mugwitikira kugura migunda umuthi kana mugutereka gia goro? Goko gwetagwo Juja Farm na kwina migunda ina tiri munoru muno. Barabara nayo ni rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni, uguo niguo kuri. No tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucukirikiria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tuhore thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas Building, third floor, office number 27. Harambe! Kaito! Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba nayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Maundu maria baba uyu weka mekagwo ni itoi. Wahinga murango niki? Ni undu undu uria ndirenda gukwira. Ucio riu ni bill wa kuhura ika. Tugeterere. Baba wao ingirire. Hihi ndiranyita. Uyu no agotweka muthuri wa Nadini. Na ithuĩ tũgũtuĩka family ĩmwe. We kogorokete. Gũtirĩ ndũgũ ĩgũthiĩ na mbere. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia,
Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiro-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini, tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Twacokereria gicunje gia gatatu. Dr. Emma, we ndakwira horo wiku fiu fantasy itu wa kamera arahe research haha akajira atiriri ati local research thini wa bururi wa Kenya ironaniria ati athuri agikoyo na muno makiria nio makoretwo na mirimu mingi ya ngoro, na tugacoka ningi tukerwa atiriri hindi ciothe ni kuhanga ni ndirathie wira riu koguo ri ati to compare na andu akuria Githumo ri ni mahurukaga, they are relaxed, metha gwita na uhangla magathie maka dance, ithuiri gutire mahinda tuonaga. Koguo ri tugi compare mirimu ya ngoro central na ni turoririo go tukiambiriria twambiriria na statistics turi iguru kumakira. Riu turerwa atiriri twike atia tuhuruke. Dr. Emma Kamwiro thie hau ni ndrona urakana mwaki na Kenya Petrikanie mwiroreri itu ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group ni tukenaga muno ni tondu wao, na CIC Insurance Group matiratiga mundu urona ona thutha, including ona yo ratwirorera hwaini. Tathie thini wa SMS umandikire 22471 wamandikira ri ukumera medical cover umere nie ni thikiririe tabarira uria ndagitari wa buya twira twandike na mbeo twacoka riu ningi nigetha twigire insurance. Tafadhali ikaguo 0703099000 umandikire nigetha umerewe ni urabatara insurance nigetha uhote kurigitwo na data. Dr. Emma kurigita hatiri marihi tukirikia to tugicunye gia kurikia ne gutuhe namba ya thimu na twire kuria tungimukora. Haya, meanwhile Dr. Emma ndramenya comment yaku ndambiriria thaa ici tukarikia rucio no riri nigetha tumenye ngoro ni iragwa ri kana ni iraremwo riu ni kuruta wira heart failure, dalili ni iriku? Dalili ya mbere riria ngoro irajia kuremwo ni wira ri ni kuhuma. Yes. Na kaingi mundu ajiga kuhuma riria ringi areka kaundu karitu kana rathie handu hena kamwambato agakora ti uria arekaga mbere uria rathiaga ringi kuri andu mathiaga ti andu othe matekaga exercise kuri andu mamenyerete mathiaga mawira ahiuhite agakora ahiuhari hai no asiru no ne anyihie the speed toni arahuma andu ange manyihagia speed makaja guthie kahora maigua me kahora mesa magaikara atia magaikara na hau no ikare ona ta mwaka ugigathie stage wengi ya gukorwo ati ona we level ground hatire karima kana ringi ndurathie speed ile rathiaga wi sawa angere me kundu kwina turimari methaga njira ingi ndanona andu aingi mokaga macereirwo undu ni wajirio na hau kabere no agicenjia ruti ria waigua ngo ni urahuma gukira kawaida especially mundu wikaga wira mundu wikaga exercise mundu ni ewe mwiri wake tondu andu ange mahumaga ni kurituhana gukorwo gutiri undu mekaga matindaga uguo riu atia guthie handu no ahume. No sign ya mbere ni kuhuma nethiaga ikathie na mbere urahumaga handu mwambato-ini riu wacenjia ruti ri hatire mwambato no bado gakora no ureka ati no urahuma riu no uthire kahora nguri. Dr. Emma kana rekia undu uria ungi andu aingi matariritaga na ngoro ni kuimba maguru kuikara ukiimbaga maguru kaingi maimbaga meri no wone kumota gwi kuibugukira kuria kungi especially agikoro komana mwena umwe muno no kaingi ni maguru merima na matire naru andu aingi meciria tondu hatire naru ri makarekereria ungiona maguru makiimba ni urahuma thiwone ndagitari o uria murimu urathie ri ugakora riria wathie toro no ukome hanini soke ukire wagite riera ni tondu riria ukomire kiria gituma mundu ahume mai majiya mai maroka maguru ri mambaga kuingira mahuri-ini riria wakoma ri mundu etoro ri mai matiki spreadaga
so wokinya handu wigue tora drown wokira ugietha ki riera angi mekaga uguo waikara thi waikarakara waigua wega ri agacoka toro maica magathie na mbere igakinya handu riu ati mundu athie arageria gukoma ndangihota no ongereire mapiros na kaingi agikinya hau aimbite maguru kuri andu mokaga nginya aimbite mwiri nginya moko nginya uthiu ni uimbire akomaga gati-ini riu that is now severe heart failure ni kaundu gokaga uguo kahora no wakinya ungianjia kuigua ni urahuma gukira kawaida thi wone ndagitari urorerwo hau nigetha undu ucio umenyeke tene ndugathie gukinya kuimba maguru ndugathie kuremu ni gukoma no hario uri ungikuwa wina tundu ta tuu ona ndagitari ni kuri heart failure ya guciarwo nayo congenital riu ri heart failure ni oneka thiini wa ciana we twana tuciaragwo twina ngoro ciao igithondekeka ri ringi ni ciatigigiire turima ringi mikiha nyanyitanire uria yagiriire riu acio magia heart failure meto baby kana meto miaka ya mbere arafu kwa mirimu igwaraga valves yumanaga na homa ya tonsils kurwara mimero igiaga guthondekwo ikarehe kindu twitaga rheumatic heart disease uyu ni murimu uhutaga urwaraga andu metwana miaka 6 to about 12-15 years some of them hindi o marwara what we call rheumatic fever no moke in heart failure angi no mage guthie into heart failure hindi yo heart failure ikoneka valves icio ciatigo damaged koneka riu in their 20s in their 30s yani kimurimu gikirire no na murimu ya maso cia ngoro kwaga hinya ni kuri twana turwaraga na titondu tukinyuite njohi kindu twitaga idiopathic tutiui gitumi no nao no mari thina ucio ti common muno no na twana ni turwaraga thina wa heart muscle disease what we call cardiomyopathy yes hey thank you Dr. Emma riu gori ni tuge hita ringi mundu ena heart failure na ningenire muno tondu uria twariire gitama gikiguo atwarira mwako wega ni haria twambiririe haria hambere mundu ni ukana heart failure na ni utuheire risk factors mundu uranywa njohi yani macio mothe tukavite full stop tukurigita atia ukai can we save a heart yes that I say confidently it's my cup of tea ucio ni undu umwe ungenagia muno na ndanatwara na arwaru aingi ngoro ciao iratuika nita ikinyete mwiso na mathondekagwo na tonie every cardiologist every physician specialist ni ari na idea even a medical officer ni ari idea ya hare kwanjia tiga tukiraga uria wikuria atareka specialization ni uria mundu aibite maguru ri na ni arahuma ri he dawa ikuhota kuruta ki rutaga mai na nyihie kuhuma agituma hau mbere na ni njugire na ni gucokera heart failure is not a death sentence ni murimu uthondekagwo no mundu afataraga dawa for life haya o muthenya so undu umwe ngoragwo na challenge naguo ni andu manyua dawa waigua wega ri kuri andu mundu acoka na agathio na mugunda na agacimba kuhuma gugathira no watiga dawa ciaku thina ucio ni ucokaga angikorwo ni urathondekwo na thina waku urehetwo ni njohi ningi uranyua dawa ukinyuaga njohi tutihota riu ri hau turaitiriria bucket mai niguo ina marima ngirugamaga Dr. Emma he kiuria ndirenda kurugama na kiungurie nigetha twarie cigi cia ici no tuhe namba yaku ya thimu na kuria tungigukora ni waririe uhoro wigi hypertension thiini wa central we come back kuri agikuitu we come back to mulima hypertension gwitu ni ithe tutongoretie na diabetes diabetes cancer niguo mirimu mingi ni ithu tutongoretie haho gwetire hati andu matarahota kumenyerera blood pressure yao wega niko kuracungiriria uhoro wigi heart failure tatwaririe hau hanini Dr. Emma agikuyu aratakwa o kuria muri
nitweigereire pressure ya gwetha wetha kugura maproti maguta na atia ona tutiganagia gutuika tutiheaga ihinda ria kuhuruka hau niho thina witu ri pressure ya bataga ni stress iria tuigagirira ni kwenda gwetha rekei twende twehe kahinda ga kuhuruka. Tuhe namba yaku ya thimu Dr. Emma. Ni ngoragwo Essential Cardio Services. Namba ya kunginyira wabici yakwa ni 0727 233 308. Tushokere 0727 yes 233 308. Ungihura thimu yukuhe appointment tuke gutuirie na tuteithanie. Thank you, Dr. Emma. Haya, CIC Insurance Group niyo meguturugamirire na tugacokia ngatho. Ugima mwega waku wa mwiri ni utonga na riu CIC Insurance metigetie gikiro giaku giothe kia muturire gibataranaite urigiti wa gikiro kia iguru fiu. Na nikio mubango wa CIC Family Medisure iyo twekirirwo hau uguo irakuhe ugitiri muiganu hari we na family yaku yothe na ni kuma kuri urigitani wa inpatient outpatient utungata kugia mwana na gukorwo magego na guthondekwo maitho na gutagikira murwaru angihuruka thini kana rungu personal accident cover CIC Insurance ni makurihaga mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1. Tugithie na mbere hari andu seniors plan CIC seniors med plan acio mena miaka 60 guthie na iguru oro na omerunguru wa mubango uyu ikarugamirira nginya miaka yo kuri karugamirira mirimu itahonagwo na utungata wa ndagitari mecini na motungata mangi maingi we muruti wira wa Sacco Cooperatives Microfinance Station oro nae we murore fiu na andu othe a mucii waku. CIC Insurance maraheana urigiti kuri mundu wothe koguo ndugetikire mbiri ya thibitari kuhofaniria gitira we na andu mucii waku. CIC Health Insurance kandi cia CIC nguririkanie ati ni cietekirikite makiria ma thibitari 1,500 guku bururi-ini. Kwigira cover yaku reka atia uratuma kiugo SMS medical cover kuri 22471 medical cover kuri 22471 kana kama horera thimu namba 0703 099 000 0703 099 000. CIC Insurance Group mugaga we keep our word. Namba ya Dr. Emma Karari gushokerere na ihenya 0727 233 308 0727 233 308. Ni jitagwa Mbui wa Muturi kuma kuri timu yothe ya ndagitari tukuririkania ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na nitongo tagigoreka wina gugacokeria Ngai ngatho. Bye bye.